Thank you muno twacokereria twina bwana Wili kuma kuria mwana wa Rwaka etagwo Wili Kamau ni muhuri biacara na undu mwe na no muteti na yuka twakiareria maundu maya mathi na mbere bururi-ini tukamenya ni hatufacitie na tungikorwo tukirunga maundu maya heko tukiareria horo wa mathibitari na riu bwana Wili utwiri atiriri niguo twerwo twakena muno ati riria Raila na Uhuru mathire kuria mwana wa China twakorwo tukirwo ati ona mugunda maitu ri makiria ni mona market ni kuria muno amuranga ni maingi muno niguo ugirora kuria kadra kwaja muno ri tukirora kadra kwi mugunda maingi muno niguo ndakionete arimi ya mwana ucio ri ni mateithika na ni governor wa gwitu ni akiheaga andu maguna kana miti ino ya makorofia makorwo maikihanda niguo mone kindu mangiendagia niguo na riu ningi gwituika mabataro mara mahuthika niguo muna makinya kuria China no ndumwe nero igwa ni uheagwo ugacoka ugatunyo niguo kana mundu agakuhe thani uguo amenyithĩtie ukiuga he kindu akora ndiri kindu niguo nitaguo tutaririe turabatarika wika atĩa na atĩa mathi kuria China ri ni tu excitirwo ni bill ni kiria ni agreement ya gutwara na tukimi discuss haha na ngikwira ongiro ni meguteithia thini ni ukanjira waririkana show iyo riu ri gwagithie kuria ri Musaina agitwira ni turi mutwaragira makorofia aracoka aratuikira standards ingi cia processing tondu ndarienda rituo muteini ritwarwo kuria arenda rigikinya kuria rikorwo ritari ririwe ritari makoro rikiritwo freezer-ini igacoka ningi hindi yo rigukorwo on transit rigikinya China ri hena standard iria riagiriirwo gukorwo riri hehu tutire na capacity ya ku import ya ku export makorofia mau githemba kiu koguo andu aria nini itonga iria nini cikuhota go create capacity ya kuhota gutwara makorofia mahana uguo riu acio nio meguteithika acio nio megutondeka bilioni ciothe cia mbeca tondu county government ciagiriirwo kunyihitana cithondeke processing mauge uguo niguo twerwo ona twaga gwika uguo mweri uyu ungi kana next year ni tukwanjia guthondeka nigetha tu meet standards icio no hihi ningi ngona tari kuhenio twahenirio China gutuike ati no mararuta wira guku no ithuĩ gutire kindu turamatwarira tondu ithuĩ tu importaga hakuhi kindu giothe kuma China toothpick ni ungejuria niki tu exportaga China tutwara ni ndiui niki tutwaraga China kindu kia mbere njui turagirirwo gutwara ni avocado no riu uri ugukinye avocado China na baby carrots ni uri ugukinye avocado China ndiui no reke nguna tukora tukihutia ndeto last time tukogatiriri oko no mweke wakorwo githondekerwo maundu moko bururi-ini kana ndingana na bururi-ini na niguo tondu tukiaria mahena kambuni cigana na cina capacity yo nini ti cia andu ni ti cia muingi ni cia andu maigana ona tukithi atiriri tuhota guthii na kuria tukenio nasuka tutige wiro wathondekerwo mundu umwe hakire guo tondu twende kuria turiga kunegena haha ti sijui niki Tanzania matugiria tutware Uganda mageria tutware niguo ndiri cigocoka ikihia niguo no ni tuyare mugunika na ndiri ici turakimamenya ri tuhota kunegena hati horo ati tutina capacity no tana capacity capacity ho no ina kambuni cigana ona nini ciitonga icio na riu icio ni cigutonga makiria tondu iriguraga maguna uria marenda makwira iguna riri riaku na riri theko uguo mani riri no ngurire thumuni tondu mawira uria rikurutirwo rigakinya China niguo muingi niguo cio no matonge biu ikorone katele ya creator ni monopoly ya avocado tugakinya handu andu manjie kuga uria kahua kanjirie kumunywo andu manjie kumunya avocado no reke kiturore teno na njire ingi turete tugite hati korwo atongori itu no makorwo makempower arimi na Kenya korwo magithondeka kira cha cottage industry ati maguna okay basically una restifatio kwendio ugu ati tware tu mugunda tware tware aputiria thie kana tware ikia meri ni ria thie niguo itafatio gwika value addition niguo ona reke ona karuga kari somehow ri ni ndona tatu
guteithika tondu kwambia kuhiguka meciria riu ni uboco turafo uri twaguru no gatuthondekere Kenya ngi mawira ni turafo tumathondeke riu aria me thirikari-ini nio magiriirwo gukorwo magika uguo no matigwika uguo tondu nio mena capacity ya gukinyia avocado ma China koguo ri matingituthondekera tukorwo ati ithuĩ nĩ ithuĩ turekira value addition tondu nio marikaga value addition ni uhingurire mai damu mai maingi no haria muico ri unyonge haria marikaga atia mariumagira uyu uria me maingi tiguo marithereraga kuringana na uria we urenda uguo niguo twikite no the right thing gwika tondu nituga solution based leadership nio twagirirwo kwanjia riu gwetha moving forward nitwagirirwo ku make sure varaici irathondekwo cianjie gukorwo na access roads cia gufeed kiria highways nigetha murimi aruta ma avocado make kuria Murang'a kana kuria gwito Kiambu na kuu thiini tukugirira na kundu kwina thiini Kiambu twathondekera andu varaicio makorwo ni marahota kuruta maguna mau o county government haria bare no irathie gucamania taringi na SGR kana na highway igathondeka processing plant ya kindu kiria githondeketwo kuingi kou nigetha andu magoka makendia indo ciao kou no ria tene haria rũĩ-inĩ hindi ciothe kundu guothe guthondekagwo kahũa ri nona agathondekagwo rũĩ-inĩ andu othe matwaraga tondu wa bata wa maĩ koguo the same thing iyo concept no yagirirwo kuhuthirwo na indo iria cirathondekerwo o county ongiru county SGR ni hiukire county-inĩ yanyu uka make sure ni mwathondeka processing plant kana manufacturing plant mwita county government nigetha mu empower andu anyu nigetha makorofia mau moka hau magekirwo processing hau uguo magagikirwo SGR kana magekirwo highway-inĩ magatwarwo ithe airport kana migithi ino itu tuga iharukaga bullet igakorwo na migithi bogi cia fridge ati andu itu mareya bogi kiria ma avocado mao marikia kurutwo makoro magekirwo bogi-inĩ cia refrigeration wona marori maya makua thamaki kana iria riu tukorwo na bogi refrigerated nigetha riu twanjie commit standard tondu China matiko bend standards ciao ni undu witu ni ithuĩ to match up to their standards agikorwo market iyo ni tukuhota kumenyita na agikorwo ni guteithia andu aingi ikorwo ti ya kambuni individuals county government cioke cithondeke tariu kuria gwitu handu ha Kenya mukiria gitagwo Ngakasoba mbeca icio cigithondeka processing plant ya andu ma avocado andu acio ni kuhota ku empower andu aingi kuria kungi no meke uguo kuria kungi no meke uguo andu itu mateithike riu nona haha tariho county government cibatie gwikingirira riu haha niho magiriirwo gucangamukira opportunity icio tariu niguo taguo githungu ni kuri arimi muno githungu kuri arimi ya makorofia niguo na ni kuri society ya iria niguo nona riu tagubatie gukorwo na society kuri ona gutumana ni kuri society ya andu iria niguo ati riu kaunti ici na maguna ni batie guthondeka riu society cia taru cia makorofia riu uguo niguo it's a no brainer uguo riu niguo kwagiriirwo gwika tondu tutiagirirwo gute opportunity iyo ati to ni twero standards cia ku export ma avocado China niguo riu twagirirwo riu twanjie moving forward kiria giothe county government ireka uyu korwo ni kuheana iraheana ma avocado at a better price aria angi nao ni gwika ati ni guthondeka marathondeka processing plants aria angi nao ni kugura maragura bogi cio refrigerated nigetha andu itu makorwo me empowered tondu ona China enough is a market ni market njiganu ya ma avocado maitu maria mothe meguko population ya uri iguru muno turari oro hakuhe bilioni 2 ona makiria ya bilioni 2 andu that's enough market no coke umenye toyo taringi tondu kindu giothe kiumite Kenya ni gibata tani hindi ndathiite Dubai gucerera murata wakwa kuu hindi mutumia wakwa arutaga wira kuu ndathie supermarket ri ngiona avocado yandikitwo ni ya Kenya na ngĩigua ndakena muno no arora ciringi ĩrĩa ĩrendio ni hakuhĩ avocado ĩmwe ciringi 100 he mũndũ ndĩronete ekĩrĩte mbica kũrĩa USA mũrata wakwa ikaraga kũu arahũrĩte mbica avocado na nĩ ngũgũtũmĩra gabica kau ĩkĩendio $2 yumĩte Kenya icio nĩ ciringi 200 ma Kenya na gũkũ ũgereirwo ciringi 3 no yakinya kũrĩa nĩ 200 ĩni ngona mathaa maitũ namo matiratwĩtĩkĩria tukorwo tũgĩikara haha nĩguo ngenda kamera ĩrĩa wĩre mũrori gĩko kĩa mũico nĩguo no maririkane huduma namba ĩno nĩ wiki ya mũico nĩguo irahingwo Saturday no nĩguo na andũ rĩa anga Kenya nĩ mendire maũndũ ma mũico mũno tiere ni hana rĩ kwenda nĩkĩ kombete nĩkĩ tũmaga Kenya mumĩre hĩndĩ ya mũico
uri thie gwetha muturi mana uri thie kuoya namba utaramenya ni yakire hindi ria mundu muhutu kuratuika ati ari thie na time ire nayo ni ya guthie gwethera ciana muturi you know ari thie kuoya namba ri ni kio njuga Kenyans to create ro mathira tutagirirwo gukorwo namo koguo hindi ria mundu aratwira tukoe kindu kana twiki undu ndukara judge Kenyans ati ni ndagika muico makoragwo magethera ciana cio mutu na bithi ni saha gitregio kia muico tuthie tuinukireirio uguo niguo ni thengio muno mwiroreri witu na niĩ no kumuririkania kaundu president endete gutinda akiuga muno na kaundu kau ni ngoretwo ngigeciria muno na no kumwira siasa ithirathire turutirwo wira andu akiri nyaga moka kwanjia kuhoya siasa na kwaria siasa cia 2022 mereni abeni murugame mukamanyita mukamatwara thibitari yao muka thibitari cianyu moka gwito Kiambu tukamanyita tukamatwara kuria Rwaka tukamonia mathina ma sewer line twambe tunyihanyihie siasa turutirwo wira ona ngiro ni miaka 2 mwaka wa muico makahura siasa at least miturire itu improve no ri gutire hindi ugatwika ati tukuhurirwo siasa miaka 3 na andu mage gukua mathibitari-ini andu mage gukua ni ngaragu hindi tukanjia gwika maundu tofauti noguo tukona utheri thengio bro bwana Wili niguo murori na nie ndauga tuke kaundu tofauti twambe ndige kunegena haha ngoro ngibanga burungo ciakwa ngoro ngeinuka thii ngarore kuria nyumire uria gwatinda nawe ngakondithiria muthenya mwega muthenya murathime urime gukumia tunene muthenya wa rucio Ngai enda ni njitagwo Magua Murukutu mana Wili Kamau nakuo tabarani kwigwa theruka kuma kwa TV tuona muthenya wa rucio.